ne ngwenda ajumbe a mari haha umuthi tonda mona o mundu arugama haha ambe kana ari mucemanio ucio na uge uria arenyitithania na impeachment iyo irandikagwo haha uguo umuthi no nginya muge na muge kana muri behind the deputy president. Mĩario ĩno ya speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyeri James Gichuhi nĩ ekũnjũririe ũteti mathiko-inĩ ma mũthamaki Charles Kariuki kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũrũgũrũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Gichuhi akĩoneka kũrarakwo nĩ riboti cia gũtuĩka kũrĩ na mũtaratara ũrathaganio kũhagũra Gachagua kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Na rĩrĩa akinyire gwĩta mũmbunge wa Nyeri taũni kwaria, harĩa ũrũgamĩte no nginya ũmere harĩa ũrũgamĩte na uge kana wale mucemanio ucio turaigua wale utuko. Mĩario ĩno ĩkĩoneka kũraraka Maina wa Mathenge ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa gwĩtetera-inĩ gwake augĩte akoretwo matũra-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku na mĩhuhu ya gũkorwo atĩ ngũrani ciake na mũnini wa president thĩinĩ wa mĩeri mĩnini mĩhĩtũku no ikorwo icũngĩrĩirie we kũnyita mbaru gũthugundwo kwa mũtaratara ũcio ikĩoneka kũmũraraka makĩria. Mũcemanio ĩno ya ũtukũ rĩ coka haha speaker okyo tangathe mucemanio urari kwao angikorwo koragwo guku ri ndeto cia Nairobi akorwo nikuo micemanio irari ri urareheirwo nu. Ambunge aya nĩ mareganĩte na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ magĩte na gĩikaro mũciĩ kwa mũmbunge ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa kũratuĩka nĩwe gũtongoria mũtaratara wa kũhagũra Gachagua thĩinĩ wa mbunge. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ twacemanire na president wa bũrũri wa Kenya na president wa Kenya atwĩrire ũũ, nĩ ngwenda kũmũtangathĩra nĩ ngũingĩria Raila thirikari-inĩ ĩno yakwa. Niĩ ndirĩ na thirĩ ingĩũrio ndĩhe ndathiĩte mũcemanio ũcio nĩkĩ. Ndĩraigua mũrauga kũrĩ maratathi ma signature maronganio, kaĩ kũrĩ signature ironganĩrio ka mũkũnji. Matũhũhũ maya ma kuma nja ya Nyeri mũgoka mũkĩenda gũtũcirithagia gũkũ Nyeri kaĩ tũgacira ũhoro wa wĩra ũrĩa ndathurĩirwo rĩ. Tũtirĩ mbara ĩkuo, maũndũ ma bũrũri marĩikaraga ũguo andũ magĩthogothanaga kidogo tondũ mathanwa marĩ gĩkabũ kĩmwe ithe nginya marĩkũgonagia. No rekei tũhorere. Njikanĩrio ĩno ya mĩario ĩgĩcũngĩrĩria Gachagua gũikia rĩtana kũrĩ atongoria kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti makĩria ndeto-inĩ ĩgiĩ kũhagũrwo gwake agĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ ihĩnga ikũmũgiria gũthiĩ na mbere na wĩra wake. Ũguo rĩ atongoria kei tũhorere, maũndũ maya mũtikamakue na ũritũ mũno. Athuri ania nĩ mandaraga kanjera tũthiĩ kahora tutikagũthũke tutikarumane tutigacinũre mũndũ ona igua mũndũ akiuga ũrĩa ũtakwenda horera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrũgũrũ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.